sawa. No gutuike kimanini kimaramari kia hau kafere no tuike ni ndureka nekite maundu maingi moru pio no tuike akuora kiria kiega kira umathini wa kimani ni athuri aigana mangiruga maithenya riria kimani arugamite thaici tuturario haha kimani no maragiana na haria no maragiana na haria ni ndu ucio tiriri utuike wa gutikira wa kuya kiria kiega menyu muhuraga andu aria ngitafadhali ni kemoka tahurega tondu ni wahura ni ngukunengera na kuri unde undumite ni ndirihagwo ni mundu guthie guteithia andu naigwa Joram naigwa ni ndirihagia mundu ona ira ndirekire rugano rwa mutumia wina mwana wina marima meri ngoro ndina ngano nyingi muno cia andu aingi marwarite fuatanite nacio koguo before ujikirie ihiga umenye igikano kira juge ndigo ciika ringi ni ukahurwo na ukahurwo na mirimu yo agiria andu aria angi mateithike koguo before wikirie mundu ihiga umenye ni urarwa na tondu nie ndutite wira wakwa uria wagiriire nie ndiri mu na ndugamite naguo kana ni wakimani kana mwena wa kiria nie kiria kiega ndirona ni ndiraigua kihunjio na ni njaririo na no nende onawe uteithike thengio ni aria mateithikite ni interview ici tureka aria mateithikite ni ciugo cia baba Elvis isi ndu yoke tukirie haro igite ndona ni kuona ngara na ngamo munyite akome ndaka akome riu ni akinyiro ni ihinda ria tubua ni attention riu nona riu ni arakiona arenda gukoma mujama mujama ni ndiramenya arenda gukoma ni ajuna tumbua hivi naigua ndu cumwiro riu witikire kuoya kiria kiega urona ungiigua ni ukurumana tafadhali nigetha ndukanegwatire kirumi nigetha ngai ndakana kuhure haro nie ndutite wira wakwa uria wagiriire undu ndauga ndigwika nie ndigucaria family ici ciri cikare mwena uyu kana aria angi maikare mwena uyu twameria uguo ndigwika tondu intention yakwa yari haria Elvis angiteithikira angikorwo ndiraigua ni turumite nja ya uhoro ni ndirerite andu aya ni tukuma nja ya uhoro nigetha riri andu aria nao meyarie tuigue haria marugamiire matige kuona kana ni caindaga na kimani nie intention yakwa ni haria Elvis angiteithika na haria ngirugama we wi hau kihiko giaku kibreakite we wi hau mwana tigana mundu waku mukwira atiriri tahutie notification bell tondu nijue muthuri ucio uguo uraigua akiaria uguo uraigua akiruta ciugo na mandiko na ki na ngerekano cia mandiko no aguteithie kana no akwire kiugo na mucii waku uhorere we mami na baba mwana igata kana mwana giria mwariguo ahike kana ahikio ni fulani tondu ndari mbeca kana gugathia atia onawe tahutie notification bell ni njui baba no akamwariria haha ni gukorwo ngimucaria na ni tuguthi na mbere ni ngu make sure ni ndamurehera uhoro uyu wothe baba ni akumwariria amuhunjirie nginya hari agacoka moro na tondu mwoki wenderirwo kwi waru irakura na kwi bebe irakura ni mwoki aigua ndi moro gukurehera kwanja ngwamba ngurehere waru haha na bebe no wethire wethe muri makarira online wethe muri tugoka haha ucione wone ndie ndire kiguta na ndie mundu wa kuhoya ni baba no ndi hurire bisa nacio ndi mekirire meda ku download ma download na ndi gwakwa tukati na we uke moro moro no ngia kadeno ikiri haha tikaba tugikega maguta ma ngari tugagithina gatu ugoka moro nigetha wone ndina mucie ndina ndu na aria makenda tuthi moro ri magitwire tukihuthania riu ri nie ndire tobuo mareciria na nie ndikomboraga nyumba tobuo mecirite ati nie ndikomboraga nyumba kandi muhoi kandi mundu wiagitie ati ta riu ri mamu waya ri nie ona ndigagwo ciana ici ciaumire naku icio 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 ndirigagwo muno ta riu mamu waya ri tukoragwo hamwe hapa kwa hapa ta riu muthenya ungi arari gwakwa arari mucii gwakwa ngiuka kuracirio abothikiririe ngiuka kuracirio nie ngiuka kuracirio moki ngimwita agiuka nio marugaga koguo nyina wa kimani ucio ciarite acio maratucambia ndokire ngiracirio na mutumia ucio wakwa ngimwira nie riri kiria kiuma ni giki tugwika na mutumia ucio ni ndimwendete tondu e ngoro njega ona tungihitania thaa ici gugikinya thaa ingi twi hamwe no uri mwita bebe ni tukiri hamwe ona ngirakara ta riu nie njetagira ta riu hwaya rugurukite na turaikaniria moko no ndagika ingiri uguthie tugacamania ni mwega ona ta riu angiuka thaa ici tugakiruta kutaya baba ti uguo ona thaa ici angiuka haha mutumia ucio thaa ici angiuka haha tukoragwo twi sawa ona njetagirira aguruke akaguruka
akaguruka gachoka ngamwira mundu wakwa riu akigurukio niki ehe nidirenda gukuona ukatushamani hana na ni ngamwira ukatushamani hana tugaikara thi ona kanyaki ni akanjira ona na ni mutumia mugi muno baba ni urathi riri ni urahutia topic igira ndire ndomihuti ya muri nyo cio ngi tafadhali ekatiriri ni getha ndu amagu we mutumia wakwa nyine wa kingara Nawe ucia nyina wa Joram hari yori ngai akurathime na gwika maundu mega na ciana icio ciakuri ucirute wega tondu kirumi to uri uciarite mundu ni wanyita to papa wao uri uciarite ona majagira gitiyo ri monagi atiriri taru jefungurie ri na ngwire na ni jokere uri ngire nie ndina mugunda nie ndina mugunda Mamu wao ri ndirakwira ni mundu mugi muno ni erigite guka akagora akinjira ri muthuri wakwa ri urona tuduruwe na mutumio na wena mutumio na wena mutumio ri ari kana ukuhana guikarite ri urona maundu maya magathiate ngikimutaririria ni wibangite ni ndibangite atiriri ciana ciakwa iria iho ri aya ri ndiratara kimani kana ndiratara nginya acio maranuma eh ni we ndiroria ndiratara kimani nginya acio marakurumanira nginya acio akinjitia igai nyina akinjitia igai ria ciana areteria kimani peke areteria kimani kana areteria nginya icio iranuma riu akiriwe muthuri wa kihinda ni ndiro nakore mwatiganide tutitiganite acha sorry tugitiganite na ni okaga muci riu baba gitige riu ri wekire atiriri ngohe kaundu kanini wekire atiriri Iyo to titiganite. Ni hari atwehanireire hanini. Mutumio ucio ri. Kwa omucie cuwe haha muri muhare waringa haha rui e haha. Na ni hwagurite broti. Kuria mucie gukiaga mundu wa guikara kundu kuriku. Cuwe ri wa kimania kimugaira ku. Ni twaigua akimuhe mugundu. Na tutiare na thina ona twaikaraga ku. Tondu ni atuhete kundu kuriku ona cuwe ni ngicu mucokeria ngatho ni wanyita cuwe wake mani no ndu mucokeria ngatho ni tondu ni aya othe magiciarwo tuikarite ku no niĩ ndagĩikaraga tauni kasarani nĩ guthi ndathia kumo kumona o kasarani ingĩ kasarani me mĩgũnda-inĩ ndimũ na niĩ ndaikaraga ona ngĩũria andũ a ndimũ othe nĩ monaga kasarani ya nakũu nĩ kũrĩ kasarani nĩ ngakuo nĩ woka ũgĩcagi wakwa rĩ rĩu rĩ niĩ rĩ hatirĩ kĩndũ twahĩtanirie na nĩ ndathiaga na gũgathiĩ ũguo no rĩrĩa ciana airĩtu aya manenehire rĩ aya maranuma rĩrĩa mambĩrĩirie kũmũtwarĩra gaciringi ũguo rĩ akĩambĩrĩria kuona ka nĩ tũroranwo hani no ti ũru tondũ rĩrĩ nĩ akĩgimaririe andũ makũmũteithia na niĩ rĩ na mĩciĩ nĩ ndogo ũguo rĩ ngai akũrathime we mwĩrore no ndũkanariganĩrwo nĩ gũtĩa mũciari Abo mahenaba baba abo mahenaba hau hange ri ni nguka tuikare thi na ni ndakwira ni nguka ndina waje tadi ro ona ru no nguka namba yakwa ni 0707 91 4491 0707 91 4491 ungikorwo wina ifatara ungikorwo wina murimo ungikorwo wina mathina ma mitheba na mitheba no uhurire thimu tuhoe to bia ati ndirakuhoya ni ndirakuhoya bia no ungienda kuhoya na heo ya besa ni ndinakuhoya bia no ungienda tuhoe no ikuhoya besa na ono ungienda kundeithia no ndeithia no tuiretu tu turauga ni kuhoya ndirahoya kiria mundu ahandaga nikio akagetha baba reke turikirie hau nigetha riri rathimu ni mwiroreri wa tv he mwiretu umwe turaririe nake kuma daras na arajirire ni murwaru ni arenda tuhoe ni akuete maguru anga maguru ni akuete ithe tiguo Joram akuete maguru ni tukwaria ni uhurire thimu ihinda ringi ni nguhoya nawe na arajira ndimuhoera ni nguhoya nawe ũguo rĩ niĩ ndiriganĩirwo nĩ wendatha no ngũkũhoera nginya ndigĩrĩre nĩ wokĩra ngai amũrathime ndendaga ngĩnyitwo rĩu ndikũnyita ũrĩa ũngĩ baba wa mũnyite nĩ ũndũ ũcio hũrĩra ibaba thimũ
muhoei nije kurina ndu matari na aciari haha na nimenda guthikuona aciari ao hi ni ndu akuraciario na ki nigu katori maundu macio mo nije no uruga meithenya ruya kuruga mata muciari ona gukimwariria kuri ndu mahitandie na aciari no uruga meithenya ni ruya gwika atia ya kumanyitania riu kimani ri niga turikie ino microphone ndire huthira kimani ariria andu ayo mahe namba yaku ya thimu ni ndu wa matha na baya kwa tariu Jeff no na riu thiko ici tariu guo ro akiguo gukira ngo diumaga guko Jeff riu ni njikara na mwana ta mutumia na muthuri na ni wega diumaga haha ndira kura kande no menyete kuruga mani aga kafa gutiga go hanini riu ni njikara na mwana throughout yani ginya abe akorere riu riu ni nyambite riu kwa muabe agikore yani nyoni ginya gucenjia pampa durani na dagika ya ithu age tungenengerwo hau ri ni gukahakania gukahakania na yothe fio ano to amenyerire nona ginya sorwa nyua ikombe cigana go u ginya thai cera ngi hale na thuburia tabu mahe namba yaku ya thimo ni ndamenya muthenyo ri ngukarigetha ni ndengere handu hangi na director wako nake atengere handu hangi namba yako ni 07 19 66 22 22 07 19 66 22 22 don't hesitate na orege thank you ni aria matiaga wira wakwa aria makuona wiroreri mekuona wiruteri witu munene ithu no turathirwa kabuguri na to aria matuteiriria Elvis ona aria matuteiriria aria arwaru na aria murahurira thimu tafadhali ndakubanga ma ngai maugetikira gukowa wi patient ni fafaira ndakosirwa kuhoria thimu ona thaici no makwire ndabita kuhoria thimu tondu thimu riri ingira andu na ingimuno marabatara uteithio ithu tutigutiga kuruta wira wa ngai koguo we ukihura umenye kaithikana turie ngai iru njire ngai ambe njehererie ura ndi akiongoi turu no wionere maundu maingi na maritu tondu ndi gutiga kuruta wira wa ngai kana ni nguru mu baba kana ni atia guthi na mbere baba tutire twahingana mahoya tuhingire na mahoya haya no nyita mukalimani wega ndakalimani ndakaje wahori ni wahori nituthie hoya kai tuhoe orege fafa witone tuo kabere yaku mwathani tugikwira ni wega na ni thengi ngagwe Isiraeli ni tondu wi mwega na ni wagirire fafa ririkana andu aya amururi TV ni mokite tugacamania hamwe nao fafa ithe witu kimarathimage ohare maguthie mwathani aria othe maramamena Jesu witu mekagire ngoro ya gukorwo mari andu ngai witu ni tondu thu ciao ni nyingi baba ona thu citu no nyingi baba ithe witu andu aingi ni aria maraigua uru ni undu wa mwana uyu mwathani mwathani mahutie na kuri angi maraigua uru ni undu wa uria atigirwo kuri maraigua uru ni uria kimani arateithio mena mwana wake ubwo wothe ngai witu we ni we uwi mwathani ithe witu marathime othe rathima andu a thi ino yothe mwathani aria maraigua kimani ena mwana makamuikiria kindu na makamuteithia ni nyonete hinya na uhoti wanyu uria umite kuri we kuri inyue Jesu witu ubwo ona inyue ni ndamuhoera muikarage wega na mirimu ingigoka na njira imwe ngai witu akamihurunjira njira mugwanja ni tuwe wega kuri andu mena mathina maingi ona angi mirimu miingi ona angi mena ng'aragu mwathani ithe witu marathime no meke wega ona maninire ng'aragu ngai wa Isiraeli ni tondu hinya wothe umanaga na kuri we ni wega Jesu witu rathime TV ino mwathani ni tondu ni geretie gucokereria andu mwathani ma angi ona angi mena mathina ni cionje ni gathie kamatwarira ihuiricia na maundu maria mangi ithe witu ni ukamarihira kuri matuine ngai wa Isiraeli ni tondu ugaga ukena ni aria mateithagia andu aria angi ni gukorwo nao ni makona ngai mwathani marathime no meke wega
ithe witu makiumagara mwathani umagara nagia hamwe nao haria hothe marithiaga baba ithe witu uthiage hamwe nao uru othe ngai wa Israeli ithe witu meheragiria mena ngari mwathani ririkana igera icio no iria ciathondekirwo ni mbari ya Harun meheragiria mutiru na ndiru ngai wa Israeli ithe witu nigetha matuike ngai utuike ngai wao baba haru ni ngi utuikage ndereba haria hothe marithiaga baba haria metu magate ithia ndu aku mwathani ithe witu ni urithiaga hamwe nao weka uwe Jesu witu no uritukenagia na riria riothe turithiaga ngai witu na riria turiibua mari othayo no turikenaga muthamaki ni wega ngai wa Israeli tukuhoya tukimenyaga ni uiguaga riu ningi ona ni uhingagia kwendaini gwaku ngai witu na Jesu na roho mukuri witu amen wow werore ni kitohoerwo ndirucio ginya muthenya ungi inyumurugamaga na ithwe ngai wa muoyo amurathime inyumuturikana o inyumunyandikagira message ni ndiri message ni nginoaga oneriku ciothe kana ihu WhatsApp kana iku wahura thimu ndigira voice call ya voice note ya WhatsApp ni gucokia aria the majokeirie no mamwire ndiri mundu itacokagiria message yake ona aria moritie cioria gutiri message itathomaga mikaga ciwa tabandare jerero ni gukoma no make you ndacokia message ndu sipo dikire message to hurire thimo maudu wa hurire mona diroya adika message no de nishokia na sana sana nyedaga message ya WhatsApp iyo no de shokia to ndu ngire mona gutinda ngi type ni thia had na record voice note ndu sio ngai wa moya murathime na ni ndimwedete makeria nie undu ringi mwira no jeriria andu agwito wito gwetagwo moro tomoyota mungetho ngeithia andu agwito mungetho ngeithia andu akamuri cibukiirwo kameri juliasi andu aciothe na watari na aria angi othe ni ndamageithia uguo ni nguka ka ni ngoka rucio uguo ngai amwike wega ngoka na tuonane ni ngereire maundu-ini maritu na ngai amurathime na inyu munyitagirira na kuu nigetha riria ndoka guku ni mwaigua riu ni ndetwo kwa mururi ni turiaragia guku tukariria andu na Jeff uyu nake ngai witu na mwanake wi haha wetagwo Mike Mike Bio Mike Bio ngai amurathimage haria hothe murithiaga amen ngai akamweka wega rathimwo ithe ni ndugithie ugithie thayo na ndu ngai amateithie maigwikirio na ugakiona fair nginya twakubatara ni thengio na nginya gwikuithia twaru na tufesa ni thengio ni thengio ni megwika guo ni maraigua ndukigeithie Elvis ona kone atugia Ndio salimia watu baba. Ni aje. Ni aje fanya hivi. Hi bye. Haya, shika makofi. Haya. Bila mtu nyoge, mwero mwero TV. Shalom. Shalom. Shalom.